Kĩoro gĩkĩ kĩmomoretwo thikũ nini thutha wa aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Tumaini wadi-inĩ ya Kanjuĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua gũcokanĩrĩra na kũiguithania magĩake kũrũmĩrĩra thĩna ũrĩa marakoretwo makĩgerera. Kũringana na aikari aya marakĩte kĩoro kĩa ndoro kaburi-inĩ ya mũingĩ magĩtarĩria ũrĩa maragĩte mwĩhoko na thirikari ya kauntĩ wa kũhingia kĩĩranĩro gĩa gwaka kĩoro gĩkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Na nĩ thoni-inĩ mũno na nĩ gĩconoko mũgeni umanĩte na kũu agokaga kũria atĩrĩrĩ, na inyuĩ we mwenyewe nĩwe wĩna ũndũ ũcio haha Gaburi, akwĩra atĩrĩrĩ, ingĩrũgama ha rĩu ati handũ ngĩramuonirie no ũmwĩrie atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie kana ũgĩthiĩ ũmũhoere na gũkũ kwa neighbor, na rĩngĩ ũgĩthiĩ na kũu ũguo rĩ, cioro nĩ cihingirwo. Tiambĩrĩirie kĩoro gĩkĩ gĩ gĩa siasa, no nĩ hakinyĩte handũ kĩoro gĩkĩ gĩgatonyio siasa. Na mũthenya wa ira nĩ tũraikarire na county government na tũragĩa na agreement na memo through wakiri atĩ kĩoro gĩkĩ nĩ makanjĩrĩria gwaka Monday. Rĩu tũrona wega twambe tweherie kĩoro kĩu gĩkũrũ, na tũtineheria nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ tũtikwenda ũhoro wa siasa. Ithuĩ nĩ maendeleo ma gũkũ twethaga. Kũringana nao, matacũkĩtie ikinya rĩa kũmomora kĩoro thutha wa thirikari ya kauntĩ kwĩranĩra atĩ waki wa kĩoro gĩkinyanĩru nĩ ũkwambĩrĩria kiumia tũrorete, magĩtarĩria marĩ na mwĩhoko kĩĩranĩro kĩu nĩ gĩkũhinga. Gĩkĩ twambagĩrĩria gĩtũteithie ta ithuĩ aikari a Gathũria, tondũ nĩ ithuĩ tũtũnganaga na mathĩna marĩa tuonaga thĩinĩ wa Gaburi ĩno. Na rĩu tondũ ndaigua thirikari nĩ ĩratwĩrĩire nĩ ĩgũtwakĩra kĩoro rĩ, niĩ ingĩmahoya matwakĩre kĩoro, tondũ nĩ twakĩmomora kĩrĩa kĩrakĩrĩ ho na kĩrĩa kĩragĩrĩire ũteithio witũ, matwakĩre kĩoro kĩngĩ na kĩoro gĩkuoneka ĩĩ nĩma nĩ kĩoro. Hamwe na ũguo, aikari aya mendekithĩtie gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia waki wa barabara iria kwa ihinda iraya ikoretwo irĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ, ũtambia wa maĩ matheru ma mahũthĩro, ũndũ ũmwe na ũtambia wa thitima mĩciĩ-inĩ. Gĩko gĩitagwo mburoti-inĩ cia andũ, ũguo oronakĩo no twende tũrorerwo ũhoro wakĩo na ũhoro wa street. Tũraiguire Tumaini tũraingĩria thĩinĩ wa municipality, ona Kabros na andũ nĩ tũrabatarania Tumaini itũ ĩtuĩke ta ĩ thĩinĩ wa taũni ta iria ingĩ, tondũ na ithuĩ twĩ ready kũrĩha igoti. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩ morĩtie atongoria kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra marĩ hamwe nĩguo gũtigĩrĩra matũra mothe marĩa makoretwo matiganĩirio nĩ makinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere. Na niĩ no njĩrire thirikari yake kĩoro gĩkĩ with immediate effect, tondũ kĩoro gĩkĩ kĩngĩaga gwakwo harĩ andũ maraingĩra na siasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.